Itu rĩa kĩeha nĩrĩhumbĩkĩte matũra ngũrani bũrũri-inĩ kumana na kuongerereka gwa ikuũ iria ciumanĩte na mĩtino ya barabara. Kaunti-inĩ ya Kirinyaga mũndũrũme ũmwe nĩakuĩte thutha wa ngari ya mĩraa kũringana na rori mwena wa Mũtithi gũkwana magĩkua itũra-inĩ rĩa Nyaciongo kaunti-inĩ ya Kisii. Arutwo erĩ a yunivasĩtĩ ya Mombasa magĩkuĩra mwena wa Ahero nake ũmwe agĩkuĩra kaunti-inĩ ya Embu. Arutwo aya erĩ marakuĩrĩire barabara-inĩ ya Ahero gũthiĩ Awasi rĩrĩa marathiaga mathiko-inĩ ma mũruna wao na ũrĩa wakuire wiki igĩrĩ hetũku. One of our buses had a head-on collision with an oncoming saloon car. The vehicle dodged a small car, then lost the control and fell. There were some students on top of the vehicle. Kaunti-inĩ ya Kisii arũme ana arĩa marakuanĩte na nduthi mararingirwo nĩ ngari ya cukuru rĩrĩa marageragia kũhetũka ngari ĩngĩ. Vijana wetu tunawashauri ya kwamba wanapoendesha gari barabarani, wanapoendesha pikipiki barabarani, cha kwanza wawe wanabeba mtu mmoja ili waepuke kutokana na janga kama hili. Kaunti-inĩ ya Kirinyaga ngari ya mĩraa ĩraringire rori na kũrĩa ĩracokire gũtuthũka mwaki barabara-inĩ nene ya Embu gũthiĩ Mwea. Mauma hatĩka-inĩ marutwo andũ atatũ no wakana ĩ wakana ndanatinda agĩthiĩ thibitarĩ. Matereba mathire wa ngari ihwati matige ihenya kũrĩa marathiĩ kũrĩa marathiĩ gũtirathama ĩ mathiage kabora na mathiage matera mebarĩirio wega. Barabara ya kutoka Makutano kwenda Embu watu wamekufa sana. Tunaweza omba county government watuwekee bump juu tumekufa sana. Nakuo kaunti-inĩ ya Embu itũra-inĩ rĩa Kasabari mũndũrũme ũmwe ũrĩa ũratwarithagia ngari mũthemba wa Probox arateire mwerekera thutha wa kĩrĩa kĩrekũĩrwo nĩ ngari yake ĩratũrĩkire kũgũrũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Boni wa Thuku.